Thutha wa kwamukira ndumiriri ihititwo ni mundu igikuruhania mucirithania Philip Tonui na ungumania, mucirithania munene Willy Mutunga ni oigite riboti ya uthuthuria nirikite na ni hariirie kumineana kuri kamiti ya kurugamirira magoti guku bururi-ini. I'll forward the report to the Judicial Service Commission. I will also forward the report to other government agencies, including EACC, the Director of Public Prosecution and the Inspector General of Police. Policy guidelines. Justice Mutunga aroiga noe kuneana riboti iyo kuri honge ingi cia bururi iria ithuthuragia maundu ta macio ma ungumania niguo kihoto kioneke. I'll be presenting this matter to a special sitting of the JSC that I have summoned for Wednesday, 27th January at 10 a.m. The JSC will conduct its processes according to the law and the requisite due process. Ideal also. Riu Justice Mutunga aroiga nietitie mucemanio wa mwanya wa kamiti ya JSC muthi wa gatatu mweri 27 niguo yambiriria uthuthuria wayo. Kuringana na watho, mucirithania wa igoti inene no atigithio wira anginyitikana na mahitia ma kwaga kuruta wira wega kumana na ndwari, kwagarara mutaratara wa uruti wa wira, kuhara ona kana kuremwo ni wira. Kamiti ya JSC iginyita mucirithania Tonui na mahitia, no kamiti ingi iguthondekwo ya kumuheria gituro-ini kiu mutaratara uria utafanitio wega ni watho. Mucirithania Tonui ni akoretwo na cira igoti-ini akiregana na itua ria gutigithio wira ni kamiti iyo thutha wa kwirikana ati ni akinyitie miaka yake ya guthie retire. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Macharia wa Mugo.